Akiaria ari itũra-inĩ rĩa Iciara kaunti-inĩ ya Embu, mũtongoria wa kĩama gĩa CCK Moses Kuria ahinyĩrĩirie commission ya IEBC gutigĩrĩra ithurano ciũkĩte nĩ cigatabanio na kĩhoto. Jana hata mliona kwa mtandao na nikapigia madam anaitwa Anderito, commissioner wa uchaguzi electoral operations IEBC. Kaambia angalia ni maneno. Nilikuwa hapa 207. Niona ile Kenya ilipitia. IEBC turamira ikigeranio ri kia Kenya ngima na nthi yothe maruthe kithurano na njira ya wagiriru tondu marega kurutha uguo nwa magukorwa magitonya magerio ri makorega gwitigua 2027. Oho Kuria nĩ okĩrĩire ateti arĩa maratabanio ũteti wa muku na kũmenithania atongoria ona nginya kũrutĩra mĩkana ateti amwe kwaga gũkinya matũra mamwe. Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua usiende. Kuria no okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwagithia kĩene ciama ingĩ bũrũri-inĩ gwata gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wakasungu. Mimi nataka kusema hivi. Mimi and for the first time nataka kusema hapa niko hapa Iciara for the first time. Mimi nilikataa kuvunja chama yangu 2022. Oho kĩama gĩkĩ gĩa chama cha Kazi nĩ kĩreganĩte na ndeto cia atĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama gĩkĩ Duncan Ibũĩ ni arecũrania kwĩyeherania kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Na mimi sina wasiwasi kwamba come next Thursday saa kama hii mbunge wa Bere North na parliamentary leader wa chama cha Kazi takuwa Duncan Ibũĩ. Hakuna mahali tumeenda kuongea maneno linaweza kuwa na ushirikiano yeyote na chama chingine na serikali ama mtu mwingine. Atongoria aya mareganĩte na ũhoro ũyũ makiuga arĩa maraũtambia nĩ arĩa maracindana na Ibũĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ na nĩ monete nĩ makahotwo. Andu a Bere North ti andu agũka kũbeo ũhoro rĩrĩa ũhoro thirire nĩ twabangire siasa na magũra manifesto ya Kĩbũi na mamenya mararatia mũruti wa wĩra. Ũteti wa gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo ũthiĩte na mbere na kũhiũha rĩrĩ citigarĩte o thikũ nini mũingĩ ũgwe ndebe-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana.